Uma muthenya wa mwanya bũrũri wothe ya Kenya magĩkũngũĩra mũthenya wa mashujaa. Kaunti ya Murang'a arĩ imwe ya iria ciũkirie mũthenya ũyũ na njĩra ya mwanya na gũtabania mũcemanio wa gũkũngũĩra njamba ici kĩharo-inĩ gĩa Kangari mwena wa Kĩgumo. Ikundi itiganĩte ikĩgwa kĩharo gũcanjamũra arĩa magwĩkinyĩtie na njĩra ya nyĩmbo, arĩa angĩ makĩonania iheo ciao mũthako-inĩ wa karate. Seneta wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata mwena mũmbunge wa Kĩgumo Wangari Mwanĩki makĩhũthĩra mũthenya ũyũ gũtetera ũrĩmi wa kahũa na macani, kũrĩa morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra thũgũrĩ ĩno nĩguo kũhonokia mũrĩmi moko-inĩ ma tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtongia na thithino ya mũrĩmi. Thirikari ĩcirie kana na ĩthondeke kĩndũ gĩtagwo minimum guaranteed return. Ũguo nĩ kuuga atĩ rĩrĩa mwagũithia bei kana kwagĩa itũmi cigũtũma kũgwe bei kĩanda, neke gũkencio nĩ kuongererwo kanyamũ nĩgetha mũkorwo na prices stable, nĩgetha mũrĩmi wa macani ndagacoke thutha, nĩgetha tuone nĩ atĩa tũngĩka kĩwatho tũrũngarie ũkũria wa macani, na makĩria mũno nĩ gũcokia Tea Board of Kenya nĩgetha gũkorwo na regulatory mechanism ya ũkũria wa macani. Oho nĩ morĩtie arĩmi kwaga kũmunya macani na kahũa, makĩranĩra kũgariũrana na mathĩna ma Wanjikũ nginya mũgambo wake ũiguĩke. No nginya mathuthurie ngarama yao nĩgetha kũrĩa ĩngĩnyiha ĩnyihe ĩtige kũhatĩrĩria mũrĩmi. Tũtigwĩtĩkĩra kuona andũ a macani magĩthiĩ ũguo, koguo tũkũrũa tũng'ang'ane nginya bonathi ĩhaice igũrũ, nĩgetha ruo rũu mwĩna ruo ithuĩ tũrũgame na inyuĩ 100%. Muima mambura ma 55 ma gũkũngũĩra njamba citũ, mũthĩ ũrĩa wĩkaine ta mũthenya wa mashujaa, mambura ma kĩbũrũri magĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya Mombasa.